Thirikari iri na kioneki gĩa gwaka kĩganda gĩa guthondeka hinya wa nuclear ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ guthondeka thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩoneki kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkinyanirio gũkinyeria mwaka wa 2036. No ona mbere ya mĩbango ĩno ĩnyitithĩtio thing'a, akenya nĩ manjĩtie gũikia mateta megiĩ tabarĩra ĩno, makiuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku meharĩrĩria ma kuigana matitabanĩtio. How sure are we if I tell my child you should measure on the nuclear energy? Are we sure that you get the job? Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 500 na gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno nĩ gũtanyĩtwo kũnyihia thogora wa thitima na gĩkĩro kĩnene, na ningĩ gũthondeke mĩeke ya mawĩra matanyihĩire 5,000 na gũkĩrĩ ũguo gũkũria wonjoria wa bũrũri na njĩra nene. And because we'll have enough power, we'll be able to export and sell, and we'll equally be able to lower the cost of power. No ũgwati wa ũgima wa mũingĩ ũrĩa ũngĩrehwo nĩ kĩganda ta gĩkĩ nĩ ũmwe wa marĩa marehete wagagu, na ningĩ ataaramu makionania ũhotekeku wa gũkorwo kĩganda ta gĩkĩ no kĩongerere mĩeke ya itoi gũtharĩkĩra bũrũri, na ningĩ mĩtino ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ ithingithia cia thĩ ta ũrĩa waumĩrire bũrũri-inĩ wa Japan, maya makĩongerera harĩ mũrigo wa kĩmbeca ũrĩa ũngĩgũmĩra akenya nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra na yatwarithio na mbere ta ũrĩa matanya marĩ. Nuclear issue is an issue that is just cutting across matters of disaster, matters of health, and the rest of the issues in this country. Really nothing to be scared about nuclear. No electricity is safe if not handled properly. Have we exhausted other sources of energy, especially in Kenya? We want to generate energy so that the little sources of water that we have, we can protect them for future generations. Mwaka mũthiru ataaramu a maũndũ ma hinya wa nuclear kuma bũrũri-inĩ wa Italy na Jeremani nĩ monanirie kwaga kũnyita mbaru itanya rĩa Kenya gũthondeka kĩganda kĩa nuclear, makiuga Kenya ĩrĩ na mweke mwega wa gũthondeka hinya wa solar na thitima kũhũthĩra rũhuho. Bũrũri wa South Africa nĩ wĩrĩgĩte gũkanja mĩbango ya gũthondeka kĩganda ta gĩkĩ, namo mabũrũri mangĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya makoretwo makĩhinga iganda ta ici na gũcokerera harĩ kũhũthĩra green energy. Kenya ĩtanyĩte gũthondeka kĩganda gĩkuongerera hinya wa thitima nginyagia megawati 16,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gutiri.